Agĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ karibu sana thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ yarĩ kĩrathani njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ kũrĩa Karatina na Karatina ĩkoragwo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Lari na nĩngenete mũno tũkorwo twĩ haha hamwe rũcinĩ rũrũ nĩgetha twaranĩrie na tũkorwo tũkĩmenya bũrũri witũ tũkorwo twarithia na mbere na njĩra ĩrĩkũ tũkwenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na rũgano rũhoro rũrarĩ ngathĩti-inĩ atĩ magavana rĩu nĩ metĩkĩrĩtie gũkorwo magĩthura madeputy na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria kuma haha gũthiĩ na mbere no kamũira tũkinyĩte hau rĩ he kĩũria ngũrĩtie na ngũrĩtie kĩũria kĩu kĩrutĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star karatathi ka mbere karĩa kaugĩte atĩrĩrĩ Ruto's men worried by Raila's pact. Paragraph ya mbere. The Uhuru Raila Unity Pact is causing jitters in DP William Ruto's camp amid fears that it could jeopardize his chances and scuttle Jubilee's 2022 succession plan. Nĩtuonete mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩkoretwo ĩkĩnyitwo kana ĩkorwo ĩkĩholdwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa mwena wa Karen nĩ arakorwo agĩthiĩ agacemania na magavana agacemania na ma-MP kuma kũndũ ngũrani na nĩ kwandĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno na gũkerĩkana ũrĩa arageria gũkorwo agĩbanga mũbango wake wa mwaka wa 2022 nĩ deputy governor wanyu etagwo atĩa ti andũ aingĩ mũno mangĩkwĩra deputy governor wao no tondũ ndoĩkaine na toria Madam Speaker orauga wĩra wao mũingĩ ũthiragĩra kura-inĩ tondũ warehewe kura ciaku iria icio cia mwena ũcio wanyu wacirehe haha metha-inĩ rĩ rĩu nĩ tũrĩkũrĩhaga mũcara we ũthiĩ wabici ũkanyua cai ũgacoka ũkainũka hwaĩ-inĩ gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩkoragwo he bata wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩna gĩturwa kĩa deputy governor kana twĩcirie njĩra ingĩ reke njuge atĩrĩrĩ kwanza hau hakuga wĩra ũthiragĩra ndebe-inĩ ngwĩciria Madam Speaker nĩ agweta wega mũno uga atĩrĩrĩ ona president angĩenda DP aikare nyumba atena wĩra wa kũruta rĩ no wekegwo wanyita no nĩ tondũ wa goodwill ya kũrutithia wĩra na mũndũ ũcio mwanjanirie nake ũndũ-inĩ ũcio wanyu wa siasa that is why thĩinĩ wa deputy na president gũthiagwo kũrathio koguo no tugire governors aitũ aingĩ ao 90% matikona goodwill wĩrĩkũ na goodwill ĩyo matũraga tu maro political maro siasa-inĩ maro campaign-inĩ nginya areciria munini wake he ũndũ egwĩka atuĩke popular na aketano egĩũka atuĩke ningĩ of which ona we mũtongoria no gakũmenta mũndũ tũcoke haha watho ũrahĩtũkirio kũratuĩka governor no ahote gwĩthurĩra mũndũ tũmenya harona ka loophole angĩkorwo governor no ahote gwĩthurĩra mũndũ deputy wake o ũrĩa ekwenda koguo nĩguo governor amangĩhota kũbuta deputy wao o ũrĩa mekwenda koguo tumie rĩtwa rĩa rĩroka hau ũguo Madam Speaker nĩ appoint governor no ahote ku appoint kĩ deputy governor that means eko no gu appoint no gũbute rĩu ningĩ tũkũhingũra ka loophole kama governor kwanya kũbuta kĩ deputy koguo nĩ handũ haranindi kũrorwo na njĩra nene hategũtengererwo ũguo Madam Speaker arauga na ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ hakwa rĩu ngĩciria a better solution tondũ nĩ tũkorwo na parastatals na organizations cina chairman na CEO ti mũndũ wa appoint kana wa gũthurwo ti mũndũ wa gũthurwo kana ti mũndũ ngwĩciria no rĩtwa no chairman no ehere kwa mũhiano ta IBC na Chebukati no CEO arobi ora mũndũ na chairman ũngĩ akora CEO o hau ena tene yake ya wĩra kũringana na contract fulani guest ya deputy governors nĩ magĩrĩirwo gũkorwo ta CEO no ti governor ta CEO nĩ wanyita such that ona governor ũrĩa ekuo oka ona mĩaka ĩtano yakinya ehera CEO arĩ okuo na no ahote gũstia na county na mbere na maũndũ marĩa marathiaga na mbere ona governor hivi totally wonaga governor akehera ũngĩ agoka akeheria county secretary akeheria arĩa angĩ othe wakorwo ringĩ twacoka zero kũringana wendi wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nake aingĩra koguo nĩ ngwĩciria deputy governors no makorwo matarĩ agũthuranio hamwe na governors makorwo meta CEOs at certain counties no akorwo tu aroa county ĩyo no ndenathuranio hamwe na governors no still delegation ya wĩra ũrĩa arĩrutaga arĩheagwo bado no governor
guo no nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa nĩ akoragwo na maũndũ marĩa ma-streamline-ĩtwo CEO nĩ maũndũ ma-streamline-ĩtwo ma kũruta wĩra ma wĩra wake thĩinĩ wa mũtaratara wake ona okorwo boss yake no gavana ũrĩkũ no gavana ũyũ tondũ ũngĩrora wega no wone atĩ mĩikaranĩrie ya gavana na deputy governor no ũkorirwo nĩ mũthuri na mũtumia uga mũhote gũkiranĩrĩria ũguo atĩ gũtingĩhotekeka Dorcas na harĩa nĩ ngwetaga hau maita maingĩ atĩ governors deputy governors matiaheirwo roles iria harĩa mĩhaka atĩ we wĩ deputy governor wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ na nĩ kwagĩrĩire makorwo maũndũ akĩingĩra we tondũ ngithe matirarĩhwo mũcara kuma kwĩ Wanjikũ mũcara ũyũ mararĩhwo nĩkĩ nĩ gũikara wabici ũtarĩ na wĩra ũigĩirwo specified wĩra ũigĩirwo atĩ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩrutaga wabici-inĩ ĩno niĩ njũĩ deputy governor wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta nĩ kũ-overlook ma projects marĩa governor abangĩte nake akarora kana nĩ marathiĩ na mbere na wĩra ũrĩkũ no ti gũikara wabici. Let me tell you na nĩkĩo wĩiga andũ aingĩ matiũĩ ma deputy governor ao nĩa tondũ deputy governor onekanaga kĩrĩa ballot-inĩ kana hĩndĩ cia maracaria kura wake ũgathirĩra ha no nĩ arĩoyaga mũcara na angĩhĩtia ambĩrĩrie kuga torĩa tuonire Machakos nĩ Machakos kũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa mĩaka 5 nĩ Mũrang'a kũrarĩ na thĩna mĩaka 5 kũndũ kũingĩ kũrarĩ na thĩna mũno mĩaka 5 Nairobi wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnene ũrarutirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ deputy governor mĩaka 5 ĩrathirire deputy governor nĩ ũrarutirwo wĩra ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Nairobi korwo ma deputy governors no mahoeo wĩra wao magaĩrwo marute wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire matingĩkorwo makĩrĩa mũcara wa tũhũ na nĩkĩo ũrona igathe araheanire kaũndũ kanini mũno ga kuga nĩ eheria gĩtĩ-inĩ anga tondũ ndaramenya ũrĩa gũreka atĩa ũrathiĩ na mbere kaũntĩ-inĩ agĩthurwo rĩ athuragĩrwo wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ ahoire kura we nĩ ũĩ deputy governor waku no na arutaga wĩra ũrĩkũ na tũngĩenda kũmenya wĩra ũrĩa marutaga tondũ andũ aya nĩ ithuĩ tũramarĩha makĩrĩ na mĩcara rĩ tũngĩka atĩa ithuĩ twĩ ta Kenya ũguo nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ twaragia ũhoro wa watho wa maiganania ũyũ wa 2/3 mũndũ agĩthura deputy wake rĩ nĩ twagĩrĩire gũconsider gender nĩ twagĩrĩire gwĩkĩra watho wa kuga angĩkorwo governor nĩ mũndũrũme then deputy akorwo mũtumia. Madam Speaker ndũreke twanjĩrĩrie nawe koguo atumia moke na matikarute wĩra tondũ gĩtĩ tũkagĩtirĩ na wĩra gĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ no mũhaka twĩcirie rĩngĩ na twĩcirie mũno niĩ no njuge ũguo ona thaa ici no njĩre governor amba wĩikare ũguo tondũ no mũhaka tũcoke mbunge twĩyũrie atĩrĩrĩ deputy ũrenda nĩ wake nĩ wa batũrĩkũ ukira wone deputy o thaa ciothe mũrarũa mbara mũkarũa mbara nja wa kaunti cianyu mũgoka mbara ici nini mara deputy nĩ athire nĩ ũraigua guoya tondũ maybe nĩ mũndũ ũrona nĩ egũtuĩka competitor very soon no anita koguo no mũhaka tũcoke twĩyũrie na tũũrie Senate abai mũrore the County Governments Act harĩa twathondekire watho wa governor na maũndũ marĩa ekaga na deputy hena bata wa deputy ko hatirĩ rĩ niĩ ona kaba tũcenjie watho tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa CCs aya aku ũrĩa arehe 10 rĩ you get we wambe weke campaign we wiki wona kura nĩ wone no arĩkia gũcinda rĩ thĩinĩ wa CCs aya 10 rĩ we na right ya gũchoose ũmwe ukuoerera gũtuĩka ta deputy waku na arute wĩra wa one of the departments iria we ũkũmwe ona kaba tũcenjie watho ũhane ũguo cause thaa ici ũngĩrora mũno bara na ti ona aya angĩ nĩ gũkira makiraga no mangĩrehwo haha ũkorwo na session outside camera ya deputy governors no makuhe maũndũ maingĩ mũno maritũ mũno ũmwe no ona maybe no akwĩre governor nĩ athiaga na ndamwĩra nginya kũrĩa arathiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere because
ndũngĩ blame governor uramo blame na watho ohete governor powers icio ciothe arute wĩra wake ndumwirite na nikio tukugaga goodwill nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa maũndũ maya mothe no kũrekereria tuge atiriri twaga gũcenjia watho then Kenyans reke macenjie watho we urenda deputy governor kuma kwĩ ithuĩ ũgũkorwo na MOU na ithuĩ nawe wathaka na ithuĩ tũrĩ gwĩkagĩra maandamano ũkarigwo gwathiria atĩa yes ginya oneane uge mũndũ witũ wĩra wake ũrĩa areka atĩa koguo future twaga gũthondeka docket ĩno ya deputy governor future ĩgakorwo ĩ njũru mũno tondũ marethia igoti-inĩ na mũndũ agatara kura iria ciake arehete cause mũndũ ũyũ nake rĩ ndanoka tũhu ndĩna ma nĩ ahũthĩrĩte mbeca ciake nake no wekire campaign ndĩna ma nĩ ekĩte campaign kana we ũthiĩ weke campaign ciaku cia governor na niĩ njeke ta governor the first two of us twacindarĩ nĩ tũkĩrĩu tũkorwo na pact itũ haha Tania nĩwe waragia mũno ũhoro wa capacity building capacity building ya bata mũno na rĩu njũria atĩrĩrĩ atumia tondu ni turaria muno horo wa atumia na gukorwo na kiuria kire ndoria Madam Speaker haha ndenda gukwerekeria weno warega tondu andu amatire na wira no riri ndagirire kuheo tutiagirire kuga atiriri ona tiga ona county government ona national government tuge atiriri watho witũ urauga atiriri angikorwo atumia na arume ni tuiganaine ri mahitia meha tuge watho uge tuthondeke watho tuge angikorwo ararugama president no nginya deputy waku akorwo the opposite gender angikorwo ni tune tugekaguo no bro tutikuhe atumia iturwa citena wira ohora utida tugaga atumia ni ayori andua tutigwitikira koguo ayikorwo watho tiracenjio ri arumire mambe marwaru wira ite icio mararwaru wira turare na Wambora last time na date deputy wake na kwanza deputy wa Wambora last time etago ke date ari mutumia Dorothy na ni okura no mathukanirie tondu kwa thoge kiheo mutumia strong no eguthukia tiku ati atumia ni wiki nikio maraheo deputy ugiheo mutumia strong no eguthukia kana mundu mwedi kuruta wira tayo kiheo cania deputy ucoke wae kumuhe wira no eguthukia no reke njokere handu muheshimi wa gweta Madam Speaker uhoro wa CC 10 we governor ogioya CC imwe uhe deputy governor waku uhoro wa haro ni uhuthaga muno na last time he counties ciekire oguo no ne tondu wakwa kana cio kwiyaria kana kwaga guthomithia andu aria angi ati no twike ona kuhorere andu angi matiamenyire na ndigocoka ngihana example na Kiambu County deputy governor wa Kiambu County higo ya governor Kabogo Bwana Githinji ari CEC wa trade and tourism na nikyo wonaga andu angi matiiguire haro cia governor na deputy ni tondu deputy ni ana wira wake wakoru wakoruta koguo governor Kabogo na kuria guthie na ke deputy athima andu make matiri na tourism gutiri kundu maricemania makironya ati ndona njira kuria urathie ndingikwirire koguo Madam Speaker agweta no uhotekeke agikorwo no nginya deputy governor akora deputy governor ni aheo undu wa gwika aikorwo mundu ena expertise ya agriculture na ne deputy governor ni aheo ministry ya agriculture aikorwo yonge na expertise ya human resource ni aheo ministry ya public service na maundu ma moke mekithatia manyihanyihite tondu naho ningi uhoro wa deputy governor mundu gucaguraga deputy governor ningi uria kwenda ingi tukarehero deputy governor ache kuhota wira tariu mero macagure Kahiga na Sonko ndio mundu no agicagure anaga Fred mena thikå rä u 60 no nginya må ndå akorwo marä tie process iyo yothe nä guo igoti rä raugire no nginya tå korwo twä na deputy governors thä-inä wa thikå 60 expectation yaku Dorcas nä kä niä he handå hamwe nyonaga hena mahätia monekire ta rä u Kahiga arä deputy governor kå rä a Nyeri rä u nä we governor Nairobi nakuo ti governor oragicagå deputy wake haria koni ha mendirwo nie ne ojokaga haria oguo haria hakiria constitution tondu tariu andu a Nyeri mathurire governor deputy uria mendete
no deputy wake ona rĩngĩ matiamũĩ makĩthurana rĩu no tũcokete agatuĩka nĩwe rĩu governor nũra expect ta andũ a Nyĩrĩ makoragwo maiganĩrĩte na ũhoro ũcio Ũhoro wa koguo korwo handũ hau hacokirwo atĩ governor ndarĩ ho hagacokwo kĩ waja Irebeinĩ nĩguo mecagũre governor ũrĩa megwĩka atĩa andũ a Naikuru moiga atĩrĩrĩ matiũĩ kinya deputy governor wao ta wĩcirie gũtigwo kĩhanĩka ũguo rĩu leader Kĩnyanjui ndarĩ ho atĩ rĩu deputy nĩwe watuĩka governor matimũĩ na matimũĩ nĩwona hena thĩna hau thĩna ũcio no hacokirwo mbara nginyo na harĩa hamendwo constitution atĩ governor nĩehera coka Irebeinĩ tondũ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ na atongoria tũrĩ atongoria na ambition nĩ ambition siasa no iria ona gũkĩmeheria tũtigũkĩmeheria mũno nĩguo tũgĩcoke tũtuĩke magavana gũtũhũrĩra thimũ nguona tũmathaa maitũ manjĩrĩria gũtũteng'eria koguo comment yaku ya mũthia tũkĩrĩkia comment yakwa nguga o ta president wakwa we wona wĩra nĩ mũritũ rĩ tũtigana na wĩra ũtige kũngia andũ na gwĩka maũndũ maingĩ tigana na wĩra ũthiĩ ũrute ũngĩ hena Kenya aingĩ mũno marenda wĩra no rĩu ũhoro wa deputy governor ona harĩ igoti maraugire 60 days gwĩciria onao rĩ nĩ marapush maũndũ mũno tondũ mariganĩirwo atĩrĩrĩ positions ici ciarĩ very political atĩ ona o igoti rĩu andũ angĩ no macoke igoti-inĩ after guthura governor ũrĩa governor egũthura one ũyũ nĩwe mwega wone andũ nĩ macoka igoti-inĩ kuga ningĩ tiwe ti ũguo twendaga ĩno yarĩ political position koguo niĩ no nyende igoti onao rĩ rĩrĩa maraheana interpretation ciao rĩ nĩ maririkane kwĩna mbunge onayo ona mangĩraugire twahe mbunge 60 days matũhe watho mwega ũngĩona tondũ rũcio ũyũ ũrathura angiuma rĩ arabu ũkũmwe another 60 days na gĩatuke governor tutinathondeka hau wega na ningĩ nĩ wa push governor on the wall 60 days ndangĩkorwo athiĩte thĩinĩ wa stakeholders in fact ko nĩ watho mwega the political parties no mũhaka makorwo onao na right ya gũikara thĩ na andũ acio othe because acio nĩo political party nĩyo stakeholder nĩyo yakũheire tigiti ũyũ rĩ wa gũthiĩ gũthurwo nĩ wega political party maikare thĩ mauge through the political process ĩrĩa twarĩ nayo turenda mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa political no rĩu we wathiĩ kwa point mũndũ wathuranire nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩholderwo public participation hau kaũndũ ka mbunge na political parties no mũhaka wekwo public participation tondũ no aigua igoti rĩraugire yoke county assembly rĩrĩa no mũhaka county assembly yeke public participation no mũhaka ũthure mũndũ athiĩ through the process ĩrĩa andũ othe mathiagĩra through when no mũhaka wekwo vetting na maũndũ macio mothe reke wici mwĩroreri mũthenya mwega aroreri a Kameme ndĩrenda kũmwĩra ũmũthĩ twamũtigĩra Jehova na mũthome Kings 2 chapter 4 to 7 gwĩciria ũngĩthoma nĩ ũkuona Ngai Ngai no akũrũgama nawe o mũthenya ũmũthĩ o mũbiacara atĩ Ngai make sure biacara ciaku hwaĩ-inĩ nĩ ũkuona kĩrĩa ũkũhe ciana ciaku wangĩciara ugo nĩ mwaka wa gũtonga nĩguo well ngwenda kũgweta hanini ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy governor rĩngĩ nĩgĩtuĩkire very sensitive na kwoguo no njĩre magoti meherere ũhoro wa itĩ cikoniĩ siasa tondũ nĩ cia gũthurwo na kwoguo ũndũ ũcio wambe ũcokio mbunge ũcoke ningĩ ũrehwo andũ-inĩ tondũ ta rĩu tũngiuga atĩ example na Nyĩrĩ mũndũ ta Kahiga atuĩke governor na ndikuga niwe ũndũ ũcio no wĩkĩke harĩ we na tondũ wa kanua gakwa ningĩ nake angĩehera mũndũ ũcio a point na ti mũndũ arĩ wa gũthurwo nake ningĩ atuĩke governor nake appointee deputy governor wake that means nĩ gũgũtuĩka thĩinĩ wa county ĩyo hatirĩ mũndũ wa gũthurwo thĩinĩ wa governor ũcio ona mũnini wake hatirĩ mũndũ wa gũthurwo koguo nĩ kuma Wanjikũ right ciake cia gũthurana koguo handũ hau hena gap nene mũno koguo no nyende o mũndũ humĩra kũrĩa angiuma athiĩ igoti-inĩ abingie ũndũ ũcio wa deputy governor ĩtaũkia mtata hau no ndĩmwendere ũmũthĩ angĩka ũguo tondũ kaũndũ kau ti kega nĩ gekuma Wanjikũ haki ciake biũ
undu uria ungi muroreri wa Kameme gwenda kuga turiki uhoro wa siasa uhoro wa campaign uthire uthu wa siasa na ukabira wothe uthire tunyite Uhuru Muigai wa Kenyatta guoko tumutaithe na Big Four ithuothe tondu o mundu hari ari uria muthure uria te muthure o mundu ena utongoria wake kana ena hinya wake wa gutaithia Big Four cia munene witu na nigetha nake tumunyihanyihirie anxiety ya wathani. Dorcas Torire ingenda kwira mwiroreri wa Kameme kana mu Kenya wothe hari ari riri ni ihinda ria gwaka bururi ti ihinda ria siasa arafu kwa na ihinda ria mbura ria riua rinene muno andu maratindaga makiuga gutire mai riu mbura ni yurite mai ni kura marorira thi mundu wothe ni anyite itemi hari ari ria kunyita mai macio a safe mai macio bururi witu muroigaga miti yothe ni mithiru mitito-ini ingira mu Kenya wothe hari ari ni ihinda ria kuhanda miti tungihanda miti o mundu ahande miti muti umwe tugikona miti 48 million koguo no njende kwira mu Kenya hari ari ni ihinda ria gwaka bururi witu wa Kenya tondu guku nikuo Ngai atuigire na nikuo tugutura koguo twende bururi witu tukurie tondu guku nikuo gwitu Ngai wa moya murathime andu ajunja farafara kuithukite ona inyue munyite itemi munyitane tandu akuria gwetagwo Ndururumo nyitanai muthondeke haria mukuhota na Ngai wa muone ekumuteithia tondu maendeleo no maroka. Aya ni ngatho muno Madam Speaker ni undu wa guka Chania thank you very much Bro hana kaundu ataratwira ekaye bro tena thi paternity leave kwena watho paternity leave Kameme wakuhoera nabio giogithia tukire Ndururumo tabarira yari kirana ya gicigo gitu kia sara rukoro cine ruru twakorwo tukiaria na Madam Charia twina Madam Speaker kuma guku Nairobi na Dorcas kuma kuria mwena wa Juja ndimucokeria ngatho muno nundu wa guka twikaranie rucine ruru tumenye uria tugukorwo tugikuria bururi witu kuma haha guthie na mbere ndereti ino ya deputy governor ni gukorwo igithie na mbere nie ni njoy uguo no he undu ingenda guteterithia uria Dorcas auga mai maingi muno ni marorira thi na riu ni kuraura mbura nene muno korwo ithuothe no twanjie kugeria go conserve mai macio thutha wa mieri ingi ta twina ni tugukorwo hindi ria riua ri kwanjiriria kwara ringi na ni tugukorwo tutekwanjiriria guteta o mundu ena itemi riria anyitiriire nigetha tukorwo tugitwarithia miturire itu na mbere gwende muno na ngucokerie ngatho ndugathie kuraya wangeci me haha mena mutonyi